Ithuĩ tũkĩte gũkũ twĩna mũnjiro wa mbarĩ ya Rĩriani ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tumĩte kũrĩa Nyĩrĩ mũtongoria wa bũrũri twoka gũkũ kũrĩ ngatha ya rũrĩrĩ Mũgaciko Martha Wangari wa Karũa na twoka gũkũ gũtuma ndũgũ nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũnyitane ũcio wa ngatha itũ ya rũrĩrĩ na bũrũri nĩgetha mahiũ marĩa me mũciĩ ũyũ mathereme. Nĩndawamũkĩra na ngoro ĩmwe na ndahoya o kĩrathimo kĩu na wĩiguane na mwatĩ ũrehagwo na ndũrũme nayo ndũrũme ĩno narehe kwĩ ngatha itũ ya rũrĩrĩ nĩgetha ĩhote gũtheremithia mahiũ marĩa me mũciĩ ũyũ ũmĩamũkĩre na ndamĩamũkĩra na ngoro ĩmwe na twahoya mahiũ macio mathereme. And I want to say the people of this region are not tribal at all. At all. I regard Gachagua as not tribal because I supported William Ruto and he's not a Kikuyu. And 87% of the people of my kinsmen voted for him, knowing very well he's not Kikuyu. The Honorable Martha Karua supported Raila Odinga. He's not a Kikuyu. We are nationalists. We are nationalists. And it is insulting to this community for the president to go around in meetings calling us tribal. We know he is unhappy. We know he is frustrated. We know he is bitter that our people have left him. But sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguze mlima akaguza. Si ndio? I told him the people of mountain don't like betrayal. He betrayed us. I told him the people of this region hate deception. He deceived us. This problem is his own making. So frustrated as he is, bitter as he is, let him relax. Because even if he keeps on calling us tribalists, we had our own candidate called Mwaura Wahiga on the ballot. We never voted for him. Had we been tribal the way he is saying, we would not have voted for him and Raila Odinga. We would have gone to Mwaura Wahiga. So the fact that he is having a problem with the people of this region, his own creation, by cheating them, by deceiving them, by abusing them, he can't call them tribalists. We are working with all Kenyans across the country. And this community is not tribal. And if we had been tribal, he would not be president today. We would have voted for our own person, but we didn't. So tunataka kumuuliza tu atulie kidogo, atajipanga huko mbele. Hii mlima imeenda, there is nothing we can do. Mwenyewe atapanga maneno yake, aone vile ataka. Muhindi ya kwaura nituko twina thina muingi muno tondu gutiri customer itekera kuingira stage. Riu stage ino ingira customer ina gamfuti. Ungikorwo umete Nairobi ndungikorwo rugame haha. Ungikorwo kienda guthi Nairobi no rugamire bara. Na warugama bara kanjuga gutengeria. Riu twahani tutura ndoro ini tutura twegaragaragia twatwikire nguru eno no wega nitukiganagira guko tutihotaga biashara ni rukungu. Tariu thei ici kwina riua riri kuihurite rukungu kwa urutana customer ni rona nginya ena stress. Ta governor witu atangituiguira tha oke ambe atuitire ona ari gatiri guku tondu guku tukungetua kura thina uria tukoragwo naguo munene rwaguka na gamfuti turihaga 1,600 ma 50
kanju o mweri riu twakirigwo atiriri twakiriha twateki na twauga tutikuriha ugatengerio uturaga kure gwa kanju macira riu tukora turorerwo onako tutigwikirwo kabro na ri tugikirwo mahiga mundu wega kana igikirwo gakoroga nigetha onari ikihatwo aria mahataga makihata magakorwo kindu githeru tondu naria marahata makorwo na mirimo mundu aikinya nyumba ni iria thibitari mbia icio irakiuma ha gutire cioro tuthiriaga tuthimite tondu ungiria muno igwe matani uguthi no thire thabaini keri gukorwo kunguru ria rwi guku mundu arathukuma ciothe aroreti thibitari ni urona nginya homa mundu guku homa ndirathira turorerwo bandirisa witu indo tuke ndo watwirire ni ugutubandiricira maundu ukio tubandiricire guku kiria guku stage ngira thaici tuwekera nginya kiria gandi buti thaici ona ndakonda ciruta thaici ndaciga haria wabici-ini ona ndarigwo tiriri kebandicira karigira kiria kinango ona matuko kwa kinyuka thaici ndi mwaka muno pio ciora tuthiaga gukora guku mauti-ini wathi warora na guku wathi ukora mutumia na aria ailemereire thi ureka cia basa rini tutira mai hau kiria Mudo inaonekana tu akao mwaka tunataka kuongea pesa ni hani ondoke yani ni yani tunatoka hivi kidogo na ndio niko naomba amekwenda anakeleza kutwara ivyo tukita guku twina mujiro wa bare ya Rĩrĩani ugitwo Rigathĩ wa Gachagua tumite kuria Njĩrĩ mutongoria wa bururi toka guku kuri ngatha ya rũrĩrĩ Mũgaciko Martha Wangari wa Karũa na tuoka guku gutuma ndugu nigetha rũrĩrĩ rwitũ runyitane ucio wa ngatha itu ya rũrĩrĩ na bururi nigetha mahiũ marĩa me mucio mathereme
Nindawamukira na ngoro imwe na ndahoya o kirathimo kiu na wiguane wingi. Na mwati urehagwo na ndurume nayo ndurume no na rehe kwi ngatha ito ya ruriri nigetha ihote gutheremithia mahiu maria me muciĩ ũyũ ũmĩamũkĩre na ngoro. Ndamĩamũkĩra na ngoro ĩmwe na twahoya mahiu macio mathereme. And I want to say the people of this region are not tribal at all. At all. I regard Gachagua as not tribal because I supported William Ruto and he's not a Kikuyu. And 87% of the people of my kinsmen voted for him, knowing very well he's not Kikuyu. The Honorable Martha Karua supported Raila Odinga. He's not a Kikuyu. We are nationalists. We are nationalists. And it is insulting to this community for the president to go around in meetings calling us tribal. We know he is unhappy. We know he is frustrated. We know he is bitter that our people have left him. But sio sisi tulimkataa. Mimi mwenyewe nilimwambia usiguze mlima akaguza. Si ndio? I told him the people of mountain don't like betrayal. He betrayed us. I told him the people of this region hate deception. He deceived us. This problem is his own making. So frustrated as he is, bitter as he is, let him relax. Because even if he keeps on calling us tribalists, we had our own candidate called Mwaura Wahiga on the ballot. We never voted for him. Had we been tribal the way he is saying, we would not have voted for him and Raila Odinga. We would have gone to Mwaura Wahiga. So the fact that he is having a problem with the people of this region, his own creation, by cheating them, by deceiving them, by abusing them, he can't call them tribalists. We are working with all Kenyans across the country. And this community is not tribal. And if we had been tribal, he would not be president today. We would have voted for our own person, but we didn't. So tunataka kumuuliza tu atulie kidogo, atajipanga huko mbele. Hii mlima imeenda, there is nothing we can do. Mwenyewe atapanga maneno yake, aone vile ataka. Atumia nimokwenda kuinokia kindu na kai mutakire ngemi cia governor ngemunengera microphone. Aya sithiaga ithano no guku majenzi ni mumaige governor kuo matire mamenya cia njamba ni ithano. Tukaribisha governor, kumwambie tumefurahi kama watu wa Karimoni. Asante. Haya, watu makofi, piga makofi ya juu, piga makofi ya juu. Piga makofi ya juu. Asante. Cheza kidogo, piga makofi ya juu. Bariki gavana, bariki gavana. Bariki gavana. Haya, asante. Thank you. Asante. Andũ Jaffa mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩtũgeithanie ũguo na ngeithi cia ũndũ wa Mwathani harĩa mũndũ arĩ, ona nyũmũ ĩmwe no cio ũngĩ kũrĩa matuka-inĩ. Nĩtũramenya riũa nĩ ihiũ, na no nginyagia andũ makere kwĩyũa. No haha jeshi, tondũ jeshi gĩkoragwo hĩndĩ ciothe oiro igũrũ. Rĩu ithuĩ na riũa tũtirĩ, mũreke tũcire ndagĩka igĩrĩ na twacira tũcoke tũrekanĩrĩrie andũ mathiĩ mĩhang'o. Githĩ tiguo? Na nĩtũramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa wĩra na andũ aitũ makorwo mena mĩhang'o, koguo to nginyagia andũ magakorwo maikaire haha. Na nĩ wega tondũ arĩa moka na ũyũ mũceke thikũ ici tũraigire etagwo mũceke mũtungu, kana tiguo? Nĩ tondũ no rĩu wega wake mũceke na mũndũ nĩ arĩ hakiri njega
nä angäcokirio nä andå a Karimoni ko ndabangaga maå ndå na njä ra ä rä agä rä ire githä ndageragia wä ra å yå witå ndå koragwo kå hå ra nä arathire andå aronie kanyamå gatarä inä mawabi hå ra makandarathi må ndå ngä å cio menya karaga nä ndä raigire tondå na nä mwahe wä ra ndoigire tå kå rutithania wä ra na andå aya må hete wä ra wa gå korwo marä ma MCA tondå gavana arutaga wä ra na ma MCA make githä tiguo tondå rä u kaå ndå gagå Karimoni må ndå å rä a å ngä nginyä ria no må ceke ona ingĩenda atä kana atä ndingä menyaga kona gothe å rä a kå rathiĩ na mbere na nä kä o må rona rä u nginya hecimwa yangä othe tå macokerie ngatho tondå haha he andå moimä te kå raya må thuri å må raihu må no å cio oimä te o kå rä a gä kå yå mwena wa igå rå aya angä å kuona må ndå oimä te matå ra ngå rani oimä te kå rä a Gatåndå South njamba ä no yumä te Kahawa Wendani må thuri å cio batha å cio nake oimä te o kå rä a mũico hakuhä ariganä tie na Mathai å yå kwanza kå rä a mwena wa Kajiado gwake angä huha mä rå ri Mathai mahota kå inå kia ng'ombe gwake å yå au nacio njamba icio ingä nacio må ndå kå ndå ngå rani na atumia acio iga andä two anju Jafar nä tå tiganä te he handå tå ranä two na inyuä andå anju Jafamu ithe to tå rathiä wega he kaå ndå mwahe wä ra thiä te ngä raga andå niä hatirä handå ngarå rå kä te å rä a ndamå hoire rå må rekage ona ngorwo nä kaå ndå kanini atä kana må nene kana tiguo kana mwendaga akoragia na thimå na kå rora tå message na kwä rwo gå kaga kwä rwo wabici handå ha tiguo andå aitå na rio må rekere tå cine twä hamwe kana tiguo rå kå ngå rwakorwo rwä kuo inyuä må kä njä ra kwä na rå kå ngå reke tå nyue hamwe nä getha naniä ngä thiä kå må carä ria rami ngamenya å rä a hokaga kana tiguo andå aitå na nä kä o må rona ndä rerehe hä ndä ciothe maå ndå marä a tå rabanga gå kå hatirä å ndå å rä bangagwo wa kauntä ya Kiambu ngatå mana ona marä a me gå kå må kanjä ra ngä aiguä ra na wä na kä å ria ndå gaconoke å kanjå ria ndä handå harä kå wona handå hega å kanjä ra gavana nä hega wona hatarathiä wega å kanjä ra gavana haha harenda kå rorwo rä ngä ti hega kana tiguo andå aitå anju Jafamu ĩnĩ nä kä o mwona maå ndå mau maya må rona må kä rwo haha nä må ceke å horo wa twambä rä rie noguo
ukiuga horo wa mathukuru mau twakite andu aitu mumenye atiriri andu Juja Farm muraheire wira riu ni hindi ndagutha miaka 2 muranengerire wira mweri wa 8 2020
2022 ndi governor wa kana kurari na aria agi atatu marari mbere yakwa acio marari mbere marathanite miaka 10 kirumaniririo ni hindi ndaguthairi macukuru maya murona mucenge agitara wakuria riu twakite matandatu muthe ndimuheire ngi wa mugwanja tugikinya mweri wa gatano ndiramugutha ningi mangi matatu mwaka uyu akorwo aguthite macukuru 10 marikite tareke ndimwire Reka ide mwira hanini mukihe wira county ya Kiambu twina macukuru ma primary omwe macukuru 500 ma 24 na Kivakia kiinuka atigira tuhe katiba njeru na akigaira ndu wira wao akigaira thirikari nene wira wa primary school na kwambata oguo akihe thirikari nene wira wa mathukuru ma mwana atigira thirikari ya county wira thukuma mothe 500 ma 24 hatire omwe ogwo takiara kia wa matangi wakitwo cukuru nie ndirokire ndiraingira ndiramenya ni wira wa county na no tutore gukutugaga ati teithia andu jeshi ino riumaga hatukaiga ndiri wira yathi moinuka mwakura igoka jeshi ingita inywe igatoro handu hariku mwenda kugarura mugere tugarure no tuthomithirie ciana nigetha riu ithuire reka ithuire tuhange reka tuhiene riua aria methutha witu aria turahangira reke magoka maikaire wegega kana tigwa andu aitu na kiria tungihe mwana we mundu we Juja farm haha ona mweceke igati ni turimaga goko kwe marori matura na mageraga irio iria muriaga muhandaga ti kurima goko irio cia kanua kana he irio nyingi cikimaga Juja farm ti kurima gwa kugerageria eni arimi aria maigaga ati ni marimaga kirimo kia bata ni aria kuigwa andu marahanda mbembe kuria Trans Nzoia eka 3,000 goko kwe mundu wina eka 1,000 hahe mundu wina eka 30 leo kurima gwitu ni kuria kurima gwa kuihangia nigetha ndukahute na muci gutigage gya kuria tungienda kugarura itura tuthomithie ciana riu ngumwiraga undu uyu umwe governor uyu wi haha ndaingira tondu ndaigire moto yakwe mwe hinda ndamuhire kura haria stage ino ndina kila no tire mwana ona wao kana wao tugutigana thutha mwana wa ikanga rira ritindaga haria likihura ngari mbaru mwana wa mutumia uria huragira aria angi guo guku nigetha gwake mwana wa aravutirwo wira hwai na mwana wa mutumia wendagia makara guku othe ndoigire gutire mwana turatigana thutha thaici miaka ino iri njakite thukuru omwe mathukuru 239 na ira turaheanire mathukuru mangi 62 uguo ni kuga ngigutha mweri wa gatandatu ngurikia mathukuru omwe 309 309 tukigutha kuhutia 2026 uguo ngukorwo njakite mathukuru mothe 524 na tutiraka thukuru ati uria wonaga mundu ati ni arathurirwo ati guka kuhinga andu maitho ati kuhutahutia wero ni arakire cukuru na ni iveli mundu ararugamia ndiraka irathi cina handavu cukuru ina handavu na ndiraka kuringana na watho ngaka kirathi kia mbere gitagwo kia PP1 kana gakiingira kia PP2 nikio gia keri kana gagithie 1 ngakira mwalimu wa vici ngakira mwalimu kioro ngakira twana twatuhi tuiretu ngaka meshuha ire muonaga iraturaga kuria gwitagwo academy riu ni ya cukuru citu ngaka kariko gakurugira ciana icio twarikia gwika uguo tuguku ringi
Ndia kamandire ukaga twe ha twe na muceke ndi guku na ndiroka kumurehera riu basari next week. Basari itu next basari ciekina guoko guku kuorio fomu cia andu aria mata tu hamwe tondu tubangite basari ya county ya Kiambu thikiririe wega tugikurehera basari. Basari itu mwana urathie high school, mwana wa college, mwana ya university, mwana wa poly, turegire mwana wothe kana ni wao gutire mwana enyiheire 5,000 oro mwana thini wa county ngima. Wakeri turacoka turaiga mwana wona mwana wa single mother, mwana wa single father acio agithie hai kana aria muratwarire muonie muceke ucio ndirahe 10,000 aikare cukuru ndakaheo mbeca cia gutinda guku agicoka. Turacoka turaiga atiriri mwana ona muceke akanyonia ucio agithie form 1 ndirahe scholarship athome nginya karikia university ngimurihagira. Ne turathie wega andu aitu twana tu muraigwa ndiramwira ndirakeire riu macukuru 239 mweri wa kana ndiraigire ndiragaya Kiambu yothe macukuru matwana zone ni ta miaki ira mwikaga kanitha-ini kuria atumia na andu ngithiona kanitha gutikire zone ate mojaci arega te zone ne parish nagire tukugaya zone 4 twagaya zone 4 ri cukuru cia zone ino ngoya cukuru umwe ngakira ciana swimming pool ngakira nende ngakira ciana swimming pool ginya twana twa guku Juja farm tukoima haha tugathie swimming gagoka keruhite gathakarite na gegatheru na gegakenu ti ndu mwega andu aitu eni turacoka Jumatatu aria mwarumirire mitandao-ini ni mwonire ni ndirarutire mabuku na riu me cukuru ciothe county ya Kiambu ni muciari ni mabuku kanira twarikia gwika uguo mweri wa kana ciana ciothe cia county ya Kiambu ira ithomaga kuria marathi tutirathi wega andu aitu ndikimwire ngetha twarure county ino na ni mwira turarutagirwo wira mbere turugurie matawa maya ndake ndimwire kaundu matawa maya murona turekira tawa uyu no ria wi mwena uria ni matawa ngurani ndona tawa wi haria wa tene ucio wi gikenge-ini tawa wakwa ni uria wi haria maria twikirite na muceke no wi haha ni ngugwatio thaa ici muone wahe wira ndatonya county ino amukirio haria mundu wa matatu arihaga 50 mundu urendia tugatuka haria ngiri mundu wa Kinyuthia karihio ngiri mbeca icio ciothe ciraturanagirwo ni aria murathurite mbere mwaka umwe biro ya mararihaga milioni 700